kuratuika ona mbere ya CS uria hutanagia na kigina gukorwa akiuga ati kwina mathina na thirikari ndihota kurihira ciana ni gukoretwo na mathina maingi muno. Mathina maya megie mbeca gukorwo itirakinya, gukorwo na thirikari onayo ndiu mitaratara ya githomo ria irathie na irutaga umwe nginya uria ungi na njira nguhi ni kiria kiretwo shifting policies oro ndumwe na maundu megie aciari kwaga mbia. Gatheti ĩno ĩratwĩra maundu maria ninge thirikari iroiga ni maundu matararingana kuma mutongoria umwe wa thirikari nginya uria ungi. CS wa kigina uria umenyaga twina mbia cigana etagwo Badi ni arerire abunge rekei tutige gukorwo ati ni turauga undu utarahinga mbeca iria twinacio itingeigana, na arauga ati mbeca iria nginya tungiona itingihota kuriha githomo na njira nguhi arahuthira kiugo untenable gia githungu. President Dr. William Ruto nake akiumagara agithie Ethiopia araugire ni kihoto kia mukenya wothe gukinyira githomo na thirikari ni kuriha. Nake ningi Julius Ogamba uyu nake ni CS wa githomo arauga ningi ni kihoto kia mukenya kuringana na article 52 ya gatiba gukorwo githomo ni kirarihwo kana ni arakinyira githomo. No gukiri uguo gatheti ino ni irauga ni gukoretwo na ciana nyingi muno iratiga githomo ni undu wa maundu megie ukia, ni gukoretwo na kiria gitagwo teenage pregnancies, ciana igakorwo ni iroha nda iri nini, kwina ciana ningi irathie kuruta wira iri oro thukuru niyo itagwo child labor, nona iria ciatuika ni ciarikia thukuru itikinyaniirie ikiro kana ni poorly skilled. Riu kuratuika universities kuu nikuo kigambite mbwe makiria gitumi ni tondu ona loan ruria rwitagwo HELB ni rukinyite handu rukaga kana rugakorwo ni ruranyiha muno. Nake Badi o ni CS wa finance hindi araragiria bunge ni araugire kuringana na haria hakinyite universities kwina mibango ya gukorwo staff amwe kana aruti a wira amwe no makirurwo makinyihio. University iria ikoragwo na campuses nyingi ihinge imwe na gitumi ni tondu bia gutiri. Thutha wa ndeto ino kwiyumiria, Mary Mwiti uyu niwe ukoragwo ari CEO wa Council of Governors ni araugire gutiri bata wa guthaka na githomo tondu githomo nokyo kingiiganania mukenya wothe. Neno arauga ni ndeto ikwenda kurorwo wega muno. Riu thutha wa andu othe gukorwo ni ta marathie mugaru, nake Badi ni arakorirwo agiukira ringi na arauga ati ndakuirwo na njira njega. Ino ni miario ikoragwo iri ya giuteti ya kuga ni akorirwo ari misquoted na arauga ati abunge ameraga ati methe mbeca makiria nigetha makorwo makihe mathukuru mbia. O hindi yo gugithio guo kiumia kiu kirathirire muthenya wa aramithi kana Thursday, abunge ni maikarire na giikaro kwaririria githomo na makiuga ati kuringana na uria mangiona mundu uria wagirirwo ni kurihirwo mbeca cia kigeranio tondu na cia kigeranio itironeka no mundu uria uheagwo capitation. Riu haha hagagiuka njira ingi ni murutwo tu o uria uri thiini wa public school wagirirwo ni kurihirwo kigeranio no uria uri thiini wa private ni arihire kigeranio no ririkana ni kigeranio kiria kiranjia mieri 3 iroka. Riu haha ningi gwatuika gutire mwana wa private na mwana wa public, mwana ni mwana. Riu gugakiriga inayo CBE iria iranjia mwaka uyu uroka guthio grade 10 ihana atia kuringana na kigeranio kiria kira kana kuringana na mathukuru maria marathurirwo. Ciana grade 9 ni iraregire mathukuru 5,000 itina mathura hari mathukuru 9,750 mathukuru 5,000 matinona athuri muno makiria aria mari thiini wa maria metagwo day schools. Gitumi ni tondu ona ciana ni iramenya mathukuru maya matire laboratory na ni kurathie mutaratara wa STEM na yode twino ikarehe kieji makiria. Gwatuika ningi ona ucio tiguo muico githomo-ini tondu ni hari kiria gitagwo na githungu Lower secondary. Lower secondary na iratuika ina arutani anini muno mahinda-ini maya no na aria mariho mundu ni arathomithia subject iria tatureiniirwo tondu ni irakinya handu ikaga arutani. Kuringana na Willy Kinyua, uyu ni Willy Kuria
uyu niwe chairman wa mathukuru wa arutani anene mathukuru mothe ma secondary aroigire ati Kenya ndiri tayari gukorwo ikiingira grade 10 kana gukorwo senior secondary school ikioya arutwo kuringana uria kuhana. Shesheni hakuhe nawe.